tigere horo wa maundu makoretwo makihutia miturire itu turi ta a Kenya ni mugwite horo wa nyumba kumomoka ni mugwite maundu maingi megie uhoro wa maundu marerwo na waigwa nginya na governor ni oria tondu twi ndake guku thiini wa studio ni mutaramu wa miako no muteti na ngofia nyingi muno akoragwo akuite umuthi etagwo Steven Iburu no ndingi mamwe engineer Mwaura yani nginya ritwa engineer rike bandi-ini giake tugitio kuga engineer ti kumwita engineer we ni engineer wa bio guthomera no umuthi tukumwita engineer Mwaura na engineer ni ritwa riake agakorwo noguo wira uria agithomete tuko tukimumenya makiria na agitwire uhoro wa miako niki gitumite gukona mathina ma miako maroneka guku bururi-ini na tukiuria nete tungika na tuhuthire ugi wake ukona kiuria woni namba itu SMS 22488 nyabe munyite ogeni kona ti engineer muno njora wa githiji nda wita engineer ni ritwa riaku athathanio profession Isieli itukanite cicieli riu rite engineer na rithine wa kibandi giakwa ritwa riakwa ikuringana na watho he watho korogwo wiho ati no ongerere ritwa ringi thine wa maritwa maria wi namo na uthii na mbere kuhuthira maritwa maria makiambiriria na ucoke wongerere ritwa riu hau riu ni ritwa ria wira uria ndutaga na no ritwa riakwa no ritwa riu riakwa ndarikirire kumana na ati andu akandara manjitaga engineer aingi mamenyete kunjita engineer ona ngiamuririe maritwa maya mangi matingia mamenyire ni mariku tiga aria maumite kuria wodi yakwa ya ngararia riu gwikinya handu ngiciria njikire ritwa riu thini wa kibandi giakwa na ni ritwa riakwa na no ritwa ria wira uria ndutaga koguo we engineer riu njigua ma engineer ni magia gwe structural gwe civil gwe architectural riu yaku ni riku yakwa ni civil engineering civil engineering ni iria egemaine na engineer uria wikaga maundu maria mateithagia andu na njira ya ati mathondekaga indo ciuthagirwo ni andu muikarire-ini wao kana mithiire-ini yao twari horo wa civil engineer ni mundu uria thondekaga ta manyumba mundu uria thondekaga mabarabara mundu uria thondekaga uhoro wa mai gutambia mai mundu uria thondekaga undu uria kana system iria iteithagiriria uhoro wa guthambia mai ma giko mundu uria thondekaga mataraca riu ni civil engineer no civil engineer iyo icokaga igathie riu gukoneka kwina engineer urumirire discipline kana mwena muna kuri engineer wa mai kuri engineer wa barabara kuri engineer wa manyumba riu ni civil engineering ona ngira kiuga civil engineering na githungu civil ni kuga ni maundu ma andu mabarabara mataraca manyumba riu ni civil engineer kwanyu ni ku by the way witu ni Kandara Kandara ni Murang'a county Kandara twi na wodi 6 na wodi etagwo Ngararia andu hetagwo Naro ni ndahona Naro ndahona akuwi na thukuru ya Naro itagwo Naro high school mundu ngegeria hari hetagwo hekiharo gitagwo Matenjwo kana gitagwo Matenjagwo riu no ingire kuma mwena ucio wa Matenjagwo hau hetagwo Kibereke na no ingire haya andu hetagwo Kahaini no Kahaini ni ho gukinya mbere umite mwena wa Thika hu Kahaini waingirira hau ri hena barabara iho na ni barabara imwe turenda gwikira rabi thini wa miaka 5 uguthi ugere handu hetagwo Kaburugi ucoke ru wathie na mbere torete Matenjagwo kuri handu hetagwo Naro na hena thukuru hau ri kumiona hetagwo Naro primary na hena nginya kanitha wa PCA wa Naro na hena thukuru nene hetagwo Naro high school na hari na thukuru ingi hetagwo Naro mixed riu kuma hau thukuru-ini iyo mita 500 rorete Matenjagwo uguthie kwa engineer Mwaura ni wega ntuko kumenya makiria no reke tũrore ni urokoretwo kiona uria miako iraharagana na makiria ruwe kwa nyine Murang'a witu Kiambu kaigwa miako ogo kira mwako ni uguire na nyambe ndiyuria atiriri guku Nairobi tondu njo ni urutite wira guku Nairobi na bururi wothe wa Kenya handu wa ruma kwi nyumba ciakirwo miaka na miaka nyumba icio na tutiakiguaga ciagikiragwo ati kola mwicio ikiragwo no nyumba icio itire cie kondo kari kirathi na mbere tha ici ururia weho ni ati nyumba ikoragwo igithondekwo nigetha ikue uritu uria wi ugwikirwo thini wa nyumba iyo na ikue uritu wayo nyonyene nyumba cia tene ona ngira nyumba cia tene na ni cienyi nyingi ni ciakoragwo ciakitwo na njira ati ni kuhota gukua uritu ucio na njira njegega na mawatho maria kana njira ira yagirirwo kurwo nyumba icio cigiaka ukarumirirwo no thiko ici ni gukinyite handu ukona mawatho matirarumirirwo na mwakire ndurarumirirwo na njira ya ati uria kwagirire kana uria engineer ugite ri undu ucio ndurarumirirwo ko nyumba nyingi iragwa ni tondu na muno makiria tariu gicunje kia 90 thini wa 100 no thuthuria ni wikitwo no koneka nyumba iragwa ni undu wa mutukanirie muru wa koroga na koroga turari horo wa thimiti muthanga na kagoto thimiti muthanga na kagoto ni itukanagio nigetha ithondeke koroga iyo na riu nyumba riria yagiakwo ciatukanio ri nicio cioka kuingirwo nigetha cithondeke nyumba iyo na nyumba ikiri na icunje mwanya kuri kira tutaga slab ni ira riu tukohana tari turakinya
slab yo ri ikoragwo ikarire kindu twitaga beam na githungu. Beam na ikoragwo irungu rwa slab slab ikarire beam na yo beam igacoka ikarira column kana gitingi itingi iria tuonaga riu kuhana tati uritu wa uri urarehwo thini wa slab iyo wa andu wa ite iria ciho na rimwe ngari itorwo kuri nyumba cikorwo cina kundu ngari iragipakwo uritu ucio slab iyo woyaga ikanengera beam na yo beam ikanengereria gitingi kana column na yo column igatora nginya kuria thi. Riu no nginya ici ugu iraruta wira rigikuo uritu ucio na no irekuwa no nginya cikorwo ciina hinya muiganu wa gukuo uritu ucio. Ciakorwo itire na hinya wa gukuo uritu ucio ni kugwa iguaga. Riu nyumba iria ciakagwo tene ciakorwo ciina hinya ucio wa guhota gukua. No ciakiri ukonaga maita maigi kuri andu kana uria tugaga na githungu ni marakat corners. Ukona riu maita maigi andu matirarumirira mitaratara ira yagirire oro wigi mutukanirie oro wigi murutira wa wira nyumba iyo giakwo uria irarorwo kana hena mundu uyu githomo kiu kana wina githomo kiu kana utaramu ucio nigetha ahote gutongoria mwakire mwega. Take ndio atiriri hirino taru basic unit taru nyumba ya muthanga mixing ya muthanga na thimiti niki ya joint wagwaka walling nituge ni uria engineer gukorwa ugite na riu maita maingi turoraga mutukanirio ucio no horo wa uritu taru ithe tu engineer nitukaga tukauga atiriri tukania gicunje kimwe kia thimiti na gicunje kimwe na nuthu kia muthanga no coke wongere gicunje kia ithatu kia mahiga kana gatwitaga kagoto koguo turuga atiriri gicunje kimwe kana 1 to 1.5 to 3 turuga ati ru uthimite na njira ya gikiro ta kilo imwe ya thimiti wongera kilo imwe na nuthu ya muthanga coke wongere kilo ithatu cia kagoto. Ru maita maingi uguria guthiaga ni atiriri wonaga thini wa mwakire tondu thimiti ni ukoragwo wina goro na wina mbeca nyingi gukira indo ici ingiri ukora mundu ni anyihanyihia thimiti agekira 3 quarter handu ha kilo agekira 3 quarter kana ona agekira nuthu agekira mahiga mari maingi. Riu nigetha kagoto karia gathondekwo kumania hau ri angikorwo engineer araugite kagoto gaka no nginya gakorwo kena hinya wa 25 ri no ngerekano ndiraheana no nginya gakorwo kena hinya wa 25 ri riria nyumba yagwa gathimwo to no ugatware kundu ugathime ukona kena kenda kana 10 Nurona kana ikomire we ona nyumba na tangithie ngorofa ona imwe iyo na ndingihota gwikua yo nyene ona ngira mabati na turathi ne yari ngathi iyo legoaga bari iguaga rimwe ndegiakwo bigo ona geragwe giakwo ona rimwe nikugwe giakwo ni undu wa itumi tiganite no thina munene njoroge ni mutukanirie wa indo ici no igwe ni undu wa ndinyitirirwo wega tondu maita maingi korogwo ri hana ri na ria ni ndirathomithia kuri university maundu ma structural engineering na riria ndiraria na rutu ndiramera atiriri koroge no ikorogwe hana mwana munini riria aciarwo mwana munini riria wa munyita no nginya nyitirire mutwe mwana wa thiko igire thiko ithatu tondu gia kunyitira ni kugwegwaga niguo koroge kana egonyoke kana egonyoke koroge no nginya nyitirirwo riria yagirirwo tondu ina hinya muiganu igiaga hinya muiganu thutha wa matuko riria mai mau mehera na ni oma riu no nginya inyitirirwo riu ni kuri miako engi nyondo wakwa kurorwo wega kana kwa kurumirirwo wega ri kana ukona mundu ona mwene nyumba yo ni aranyihanyihia bao kana ciumire inyitirire koroge yo to no nginya nyitirwo ni gethe gie hinya wacoka keheria bao icio twitaga shata yagire gwikara thiko cigana nginya weherie nyamu icio thiko ta 21 icio ni ciume ithatu ciume ithatu urakora mundu ni arenda kuthira trappers icio na boru ni arenda gucieheria nigetha akoroge shata yake ri iguru nigetha thiabatetie nigetha hihiye wira riu turauga araheria thutha wa ciumia ta igiri ona mo ni marutaga thutha wa thiko 7 riu kiugi ni kindu riu ino urira ruta thino wa thiko 7 ri kana thiko 14 ri ndiri na hinya ona wa gwikua yo nyene igwaga hau andu meroreire kana riria kwina aki mararuta wira riu wira no nginya ororwo na njira njega na makiria muno ni ndaigua governor agweta riria ekwaragia andu aria mokite magacoro ndu ucio na makogore wagi gukorwo kirutwo andu aria mandikithitio ni gikundi kia engineer architect ni aria macorete engineer ni aria mokite ru makauga no nginya kindu giki gikorwo kina githimi kiigana na gigetha gikorwo kina hinya wa gukua andu aje no nginya makorwo nio mararora wira uria to nio manjiririe haria kiambiriria no maita maingi wonaga mundu mwaki tondu ni aretigira kumariha mbeca nyingi ri athiaga acorerwo na hitukirio ito no nginya hitukirio
ire twitaga Approval. ahitukirio ni thirikari tugere ya county ri ari akameheria akarehe andu angi akarehe fundi ona mundu hiyo tekota kurumirira riu maundu macio mothe mathie na mbere ukona hatiri na mwakire mwega na tungihota gukorwo twina githimi kiega kiegi uhoro wa mwakire uyu tuhuthire andu aya moi mena utaramu uria mahetwo kana uria mathomeire nyumba gutiri hindi ngigwa one gukigwa niki ne yarakwo ati na hinya ni kuhota gwikua na ekwindo iria ciothe kureherwo hindi rekurukite kuria marindigana kanyamo gakitwo gatonyete iria-ini ga cuma na gaturite kahuritwo ni mai ma cumbi kahuritwo ni mai ma cumbi kena njigue kena kwimake magana na gaikaritio uguo gati kundu kari gathi cuma ri kai cuma ciaru cia na ciatene cia notiganu kana kagotohi ko ngitira kagotenenerera ko ritino tiganu hatiri tuganu eho kindu kira kiho ni atiri we no tukiuga ati cuma hii cia tene cia kina hinya makiria no utiganu uria wiho no uhoro wa kurumirira ati undu uria turega kana mwakiri uria twinaguo ni urarumirira githimi kana ni urarumirira standard iria ciegeriire haya tuke gwi tiri kundu thio kaigwa kwina tiri wa ready kwina ihiga kwina maram kwina black cotton na kungi tiri naguo player gapati kana atia hari uritu kana hinya wa nyumba ni koragwo editu muno taru ngirwa nyumba nene ri wambe wicirie thimiti huthirite taru mihuko igana ya thimiti ri na muthanga ni milioni ni mihuko igana ri ru mihuko igana icio no icio twari horo icio ni kilo ni tani thano ni kilo ngiri 5 ni tani 5 nyumba ni koragwo no ritu munene muno no ritu cio wothe ri urikagira haria thi hatiri bata wa nyumba itamenyete hinya wa haria thi wa gukuo ritu ucio wa nyumba iyo na turari horo wa urito wa nyumba iyo na indo iria cikurehwo thiini andu aria mekuingira na ngari iria cikuingira na metha iria cigukorwo ciku thiini na indo ingi no nginya weke kindu twitaga na githungu foundation design turuga atiriri haria nyumba iria ikarire ri haria thiri hena hinya wa gukua nyumba iyo urito ucio riu andu ingi maita maingi na matithindanagira kurora urito uri hana atia tiri iria ni muthemba uriku ni higa ririho na maita maingi ria hena higa ithuĩ twi engineer tukenaga muno tondu higa ni rikoragwo rina hinya munene wa gukua uritu gukira tiri taru hapa hiru ni hakitwo nyumba nyingi muno na nene daihu muno na ciena uritu munene muno ni tondu hari hena higa riega na hena hinya munene koguo no nginya tumenye tiri uria wina hinya wina githimi gia gukua kana wina hinya wa gukua nyumba iyo kuri githimi twikaga tukamenya tiri uyu ri wina hinya uiganona no hote gukua nyumba iyo tiri uyu ti mwega taru tiri uria muiru ri uria twitaga ni riumbari utagwo black cotton tiri ucio thina waguo ni ati riria kwaura ni unenehaga muno kuimba jigwa ni uimbaga riria kwagia riuwa na woma ukanyiha muno riu uraneneha uguo na kunyiha uguo ri ni uratuma uhana toraga hinya wa gukua kana kunyitira kiria uigireirwo riu uria tugaga ni tiri ucio riria kwina mwaka ri tiri ucio ni weherio wothe hakorwo tiri ucio nduriho koguo no nginya ukorwo wina ni uramenya githimi kia haria nyumba iyo igukorwo iri andu aingi kana developers aingi kana ene nyumba matitindanagira kumenya nyumba iyo gukorwo ikarire handu hahana atia na riria wagia na thina tocio no uthio wone nyumba ni inamire mwena umwe warikira makiria wa mwena uria ungi kana ona wone ni yarikira oro rimwe wone ni yathii na thi na thina uria wiho ni ati riria nyumba yeka uguo ri maita maingi nyumba ti ati ni kindu kihuthu ati ni guthio woe uigire kindu kingi na thi riu no nginya ukianjiriria umenye muthingi uhana atia na kwina mithemba mingi ya muthingi na engineer ni egukwira muthingi uria mwega hai maundu mangi ma natural ti waki wa kaoru maundu natural ni macangagira na njira nene muno kogwa kwa nyumba no macangire no ti ati ni maingi uguo maita maingi ni ukoragwo no monete taru kwi nyumba taru thina wa Kenya ri riria turathondeka riria tura design nyumba ri ni tukoragwo turorete ni mauritu mari ku nyumba iyo gukorwo inamo ruo nyumba no ikorwo ina thina wa ruo ugekira thini wa mathabu maku kana githimi giaku ga nyumba iyo gukorwo ihana atia kwina thina wa kiria wa no uria twitaga earthquake githingithia kaiko hena githingithia ri
tariu kuru ta Japan maburi ta Japan ugo na maria mangi ta Korea ri acio mariu magithondeka nyumba ni makoragwo mekirite horo wa guthingithia ndu wa githingithia no riu Kenya tukorwo twina thina munene ucio wa githingithia no maundu ma ruhuho nyumba ndaya no nginya wikire ruhuho hau no menye ruhuho ruru ri ruratuma nyumba iyo ihane atia nigetha umikire hinya wa kuhota kwinyitirira ndikagwe ni undu wa ruhuho ha kindu kingi mai maria mabura how is that a factor njira nene maita maingi ni tugeragia uria tukuhota mai matigakorwo mari thini wa muthingi wa nyumba tondu mai uria mekaga ni manyihanyihagia hinya wa muthingi gukuo ritu uria koguo ni tugeragia na njira ciothe tugekira indo cia kugiriria mai makorwo mari haria thi koguo ni kugeria na njira iria nene weherie mai tondu weheria mai ni uranyihanyihia hinya wa muthingi gukuo ritu uria haya mundu angithi kuria taru uthie gupaki gari basement wana ina motoka no agire uko na guoya no agirirwo na ni kuringanaga ni mwatuko hana atia kwi miatuko ingi minini muno tumitaga architectural no kwi mwatuko ungi gukorwo wi munene na waurora ukona mwatuko ti mwatuka mwega na engineer no kia kurorere na gwikire githimi kia nyumba iyo ona irugamite ro uguo na miatuko iyo ati nigetha akwire kana ni hagirirwo no ni agirirwo guthie na mbere guikarwo na kana auge nyumba ino ni yumwo ni maita maingi twana igua ati kwerwa ati nyumba ino no nginya yumwo na andu aya INCA kana gikundi kana thirikari ukona ni moka mauga nyumba ino ti njega no nginya yumwo ndikororererwo na igathimwo na ikoneka nyumba ino ndingihota gukuo ritu ngi makiria moria rakua koguo maita maingi wana igua andu merwo moke maume na riria wona mwatuka koroge kuthina wa koroga ni atiri riria ratuka ni kuonania ni uritu uria irareherwo ni ukiritie hinya wayo gukuo uritu ucio mwatuka muru ni wihigaine kana ni kolamu-ini kana guti mwatuka mwega hatiri mwatuka mwega mwatuka wi slab-ini mwatuka wi beam-ini mwatuka wi kolamu-ini hatiri mwatuka mwega ona uriku turauga atiriri mwakire mwega wagirwo no gukorwo hana atiriri gutigakinye handu gutuike ati kwina mwatuka handu ona riria waka wega ri uraka wega ati nyumba iyo ni guhota gukuo ritu wothe na mwatuka ni gukuonia rakuonia atiriri ni rathinika gukuo ritu ucio koguo gutire mwatuka mwega withithiga ini kana uthia okirena kahora wathio nenehete nginya gwakinya handu ukona nyumba iyo ni aremwo ni gukuo ritu na aremwo ni gukuo ritu ri akiri kugwiguaga engineer ndero gogeithia andu akuria kundu gitao Kandara nirageithika muno ndirona he mundu wa haria handu hetagwo riri makenji koguo rio ni umiwi makenji ndi moe muno makenji ni haria thini wa wodi ya Muruka barabara-ini haria andu makoragwo mari anduthi hau na ni hakoragwo haria andu mendagia nyeki hau na thara ona ira ndirari ho na ndiramageithia na ndiramera no gucoka ho nigetha tumenye ni makiria ndinora ta munene muno wa andu a Kandara ndinora ni marenda engineer muno na thikũ icio 20 ihitukite ni ngoretwo ndi Kandara muno tukaria na andu aingi thikũ icio 20 ni njamanitie na andu hakuhi 10,000 makiria ma 10,000 aya njamanitie nao tukaraniria na ngakimera kioneki giakwa gia Kandara maundu mari ngienda gwika wina itanya ria kwenda gutungatira andu a Kandara wina itanya ria ona hindi ndanjiriria ni ndugamite maita meri mwaka wa 2017 ndarugamire no ndiahotire kuona kura cia kwitiganire na mwaka wa ucio githurano kiria turari na kia mwaka uyu 2022 ni ndirarugamite na kura cia kwitina igana no ndirauga kura cia no gutarwo iratarwo turorereirie January 5 niguo kura cia igakorwo niguo ikaigana nigetha njoe gite gia Kandara matungatire koguo ya na ndona andu mwangi wa kamwe ndona kwandikire mundu gwitwo wa Mbui wa Babu mundu gwitwo Samwa Ambassadors ageigeria engineer maura muno na nitumwirete muno tuko sorted na engineer ndona andu mai kwandikira andu meri kugerera haria Facebook nikio ndamenyera hau ati wi umwe marendaga gitura kiu gia Kandara hihi Kandara ni mathina mariku wonete ona uri engineer Kandara ina mathina maingi na tuginyitana hamwe na andu a Kandara no tugie na uthii wa na mbere mwega tari thina wa andu ethi thina wa andu ethi makiria muno twina andu ethi aingi muno na andu aya ethi aingi ni mokiraga kiroko na matire na mawira ma kuruta ni no nyere tunyitanire nao uhoro wigi tumethere wira uria mangiruta nigetha mundu eyonere ciringi yake o muthenya nigetha uthii wa na mbere kurio woneke no haria twitaga na githungu youth empowerment
na horo wigie mathako horo wigie maundu maria mangika nigetha megune o ene kuria Kandara twina institution ciitagwo cia TVET yari akandu etagwo Kiranga na aingi muno ni marathie kuo na makeruta na makamenya uhoro wigie gucinirira uhoro wa kuthira carahani riu maundu ta macio no mamateithie muno thiini wa muturire wao koguo ucio ni thina umwe na gukira mathina mangi uhoro wigie mai uhoro wigie barabara itari njega taru twina barabara ingi ni igiurio ingira cikirwo rami na no ngerie muno na njira ciakwa ciothe ri ingihota nigetha cikirwo rami bara ya handu hetagwo Kahaini kuria Ngararia bara ya handu hetagwo Mutoho guthii nginya kundu gwetagwo Kareti kuria Gaicajiro ward hari bara ingi handu hetagwo Gathugu ugereire handu hetagwo Caragu kwambata nginya Gitare kuria Githumu na hari bara ingi handu hetagwo Guthuru ugereire handu hetagwo Kariko gathii Kanyeri-ini ugathii wambatite ukagera handu hetagwo Karima Mwaro Matira-ini ugathii kumira kundu gwetagwo Gakoi na Mukoe na Gituya riu icio cingithondekwo ni kuhota kwageria constituency na njira nene na maundu ma kuongerera goro thiini wa urimi witu makorofia value addition maundu ma mangi thank you muno na ndero ngwire ocere kuruta Kagira ndi koi muno kwa mwalimu Jagon hemwe ndita mwalimu Jagon kwa ni Kagira Kandara ndi mui no Kagira haya okay Kagira thiini wa ward ya Gaicajiro na igathie kumira handu hetagwo Kariwa koguo na Kagondo-ini no kwanyu Kagondo-ini no ward itu no Kandara na Keno ni mugayanite na Maragwa Kene ni tukorwo tutukanite na Maragwa no hari gicunje kinene muno kimwe na wa Kandara ona hari polling station ya hau Keno itagwo St Mary's ikura irorete 3000 irwe Maragwa kana Kandara iyo Kandara na rugu mwena uyu ngigukiri na Kimorori polling station Kimorori Wempa iyo iri kiri Maragwa kuria kwa mheshimiwa wa Maua Njoroge ndireyuria atiriri ni mugukiria thiguku na thayo tondu kana ndo Kandara ni kambini muko mugika tutwaranite gutwarana na ithurano cia wamurani wa kiama kia UDA ni muthenya wa Juma Saturday no ona ndauma ha ndrenda guthie Kandara ina kundu ta 10 ndrenda gucera muthenya wa umuthi gutanatuka ndathie ndanjeria thaa 4 ndikurugama guthie nginya thaa 1 koguo twina ithurano ici na ndirakira andu a Kandara ati ni ndi namba 7 thiini wa iratathi na ndi na maitho mana murigana na mwendekiti wa UDA 18 Jesu mwega riu ndiramera namba 7 maitho mana tik engineer niguo ndiramera rega muno tondu andu a Kandara nio tungihekanya mecaririe mundu na mekwenda ni mamwe wega kumukira kejoke kire kia muico tondu ritocoke no ni rikwenda ndona message nyingi cioka ina ndaiga no nginya ngikuria hari ha miako ria muico ri ni kwagire gucenjio no ta kwagire matho magire guthondekwo gutucenjie matho mana mekwo ma miako nigetha at least nigetha mwako gia kuri ufeve engineer ufeve mwaki na ufeve nginya muikari na ikore win gatiga kwa andu maraumia undu ria weho njore wa githiji ni atiriri mawatho meho na ni mawatho mega kwina watho wa mwakire wetagwo building code ucio weho na ni mwega kwina watho wa gikundi ndiukaniro wa gikundi gitagwo National Construction Authority NCA kwina watho wao uhoro wa murorere na guthie thiini wa site haria harakwo na kurora kana mena marua kana engineer ya site na acio angi watho ucio weho riu mawatho ma mothe na kwina watho ungi wetagwo Physical Planning and Land Use Act mawatho ma mothe ri na ni tukinyite handu tugeciria njira iria njega ri nitwagirwo ni kuhana ta tukuge na kindu kiracokanĩrĩria mawatho ma nigetha gukorwo kwina undu uhana tari umwe tondu NCA mokaga o eni ya new engineer itagwo atia itu itagwo EBK Board of Kenya architecture nao magoko one riu aya othe matukanĩte ũguo ri hena bata wa kugia no nduria wiho mwega ni atiriri watho ucio tikuga ati nduriho ni hindi urariririo uretwo Built Environment Bill ni hindi urariririo nigetha ucokanirie andu aya othe na wacokanirie andu aya othe ri oguo governor ekugaga Sakaja wa Nairobi County kugie kindu kihana ta kwina andu aingi matukanite magathondeka timu imwe niwe weretwo multi agency team nigetha andu multi agency no ri urekera andu aria othe makorwo makirora horo wa mwakire wikire ugekera NCA hau ugekera EBK hau ugacoka ugekira thirikari ya county hau ugacoka ugekira gikundi giki architect hau nigetha ukagia na multi agency ugekira county government hau ugakorwo wina timu imwe ati timu ino ni iganite guthii kurora mohoro wa mwakire ati moka meuka mari othe ti uke ningi uhitukirio ni ata ninyonete ringi muno maraka hagoka mundu wa kanjo ucio ningi akaiga uu
hauka ninge mundu ungi wa ma engineer akaigo hauka NCA agoka akaigo ndukona nginya ni hagirire wanjira ni watho rathondeka koguo no ngithie bunge ni ukuhota guthondeka watho ucio ni wega muno riu ndirehoka ndathie ndabicwo ri ni nguingira na hote kuongerera maundu maria ingienda makorwo me thini watho ucio ni guthondeka rathondeka uria kuria biru-ini uretwo built environment bill ni mukuruhanitio by the even at the formative stage ya watho ucio ikundi cio twagweta ni cikoretwo cikiriho na igakihana mawoni maria maringaine na maundu maria mangienda watho uyu ukorwo kiaririria koguo riu watho uri ugucokaniria timu ici ciothe nigetha ati riria nyumba irakwo kana riria county government irathi kurora ni irarehe aya giothe nigetha magathi makarora nigetha gugakorwo kwina matua mega makuga nyumba ino yagirwo kurwe gikwo guo kana nyumba ino irarumira watho uria kwagirire thengio haya kire kia mwisho ni horo wa riri niki mwago giagira goro ki mwako tondu ringikora thogora ni wathi nginya gukira uria mundu arabangeirwo nginya kuma aria gicorerwo no uria urathi maundu magathi makiongererekaga uria guthiaga maita maingi mwaka ugitua gwakwo ri ni ukoragwo wonanitie ukuhuthira mbeca cigana hari muthungi mutaramu ukaga thini wa mwaka witagwo quantity surveyor QS wira wake ni waguka konania mwaka uyu ri ugukorwo ukihuthira mbeca cigana ona konania githimi kindu iria ciothe cikuhuthirwo na wira uria wothe ukurutwo mwaka maita maingi agikorwo he undu thini wa kiambiriria haria utaronekete taru no guthii ugo wambirie ta mwaka wa barabara kana wa nyumba kugie na mbura nene muno itaronekete ni guthiaga ukona mwaka ni wongerera mbeca ningire kari undu ungi ningi ugithii ugo cenjie na kuringana na agikorwo mundu ni arenda kuongerera kindu kingi gitarariho mbere hau mwako ni uthiaga ugacenjia tucitaga na githungu cost overruns no maita maingi ni tugeragia na njira ĩrĩa yothe tukuhota gutigage kwina cost overruns ona makiria muno angikorwo ni nyumba ĩrĩa ni guthondekwo na ikorwo eiganeire na mbeca iria cirandikitwo mbere ona cingĩota cinyanyie hanini uguo ni gukorwo ukiendwo na kiria kwa engineer na engineer ni waigua ni arenda ni araria na andu akandara tondu ndungia kiuria kingi kia uteti ringi ungimuria na tikimwe no tumurie ciuria nginya matemo matukore na thengi muno engineer ndakugeithia wega muno kama good andu akandara mangikuhe heshima iyo maguthure ukumerera ki na ungikaingira kuria ugathi gucenjia atia maundu ma miako wa mbere andu akandara oguo ndagweta ni ndimereire na ngamera thini wa manifesto yakwa oro cio wakwaririria horo wa kuongerera hinya kuri andu ethi na athuri na atumia tukihuthira mbeca iria thirikari iheanaga na maundu maria tungika nigetha tuteithie andu acio ni ngumerera na ngerie na njira ciakwa ciothe iria ingihota horo wa barabara icio ndagweta ni ngumerera maundu maria tungika tuongerere thogora thini wa urimi witu wa iria wa makorofia wa indo iria tukuragia na macani indo ta macani tondu macani ndiuka ni wite horo wa na kahua kindu kitagwo MGR minimum guaranteed returns ni ngumerera ati murimi ndekuhuthira mbeca kana ndekuona mbeca nini kuringana na mbeca iria ahuthirite no nginya ahota gucokia mbeca iria ciothe ahuthirite riu ni ngumerera maundu macio na ndimerere utongoria mwega na ndimerere utongoria wa mutongoria marionaga na ndimerere mutongoria mwinyihia uri maragiria uri mathikagiriria mutongoria ukumateithia na maundu na mathina mao ma kinduire na nini nyendete githomo muno ndirathomithagia ha university tanarize nigetha ngaruire giti ningumerera ati nitukugia na githomo kiega tuthondeke mathukuru maitu na turorere njira iria tungihota kunyitanira na andu aria othe meora tutaga stakeholders nigetha githomo gia ciana citu kiambatire niguo waingira wita engineer ndaingira tenda engineer miako ĩrĩa yothe ĩgũkorwo kandara tondũ rĩu na no ndĩrehoka CDF no ĩgũkorwo ĩho ĩrĩa twĩtaga NGCDF National Government Constituency Development Fund miako no nginya tũmĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na watho na kũringana na atĩ tũgwaka tuhuthire mbeca nigetha tuone value ya mbeca iria twahuthira na tutingiaka nyumba twake na njira ya ati kana gira kirathi kana undu ungi tugukorwo tugiaka na barabara de engineer de na ritho ria engineer no nginya indo icio tugwaka ikorwo ni irarumirira na ikorwo ni igukorwo ciina hinya uria wagirire nigetha ihote kuruta wira itekugwira andu kana iteguthuka take nguri kimwe tu kia kuigua ndeigwite anga project iguka kandara ya waki wa nyumba ego kana national government ndĩreciria ni no ya affordable housing mbeca cirerwo
riu tondu mugathe William Ruto ni arehete undu uyu wa affordable housing wa kanyumba nyingi kwina mubango ucio wa kanyumba na taria makenji ya bangite he mugunda wi hau waumanire kuria kwa Del Monte na gicunje kia mugunda ucio ni gikuhuthirwo gwa kanyumba icio cireto cia affordable housing. Affordable housing turari horo wa thirikari nyitanire na aria angi aria manginyita nigetha nyumba ici ciakwo na ikorwo cina thogora mwegega gukira nyumba ni project ya guteithia itura riu ni urami support na njira nene tondu taru Kandara ina arutani ina aruti a wira kundu kuingi ona oe ni aikaria Kandara ri tondu ni affordable housing turari atiri ni nyumba ikuhota kugurika raithi koguo riria mundu anengerwo nyumba na akirwo ni mbeca ici ri nyumba ni ya milioni 1.5 kana milioni 2 na kaheo kahinda kanene ga kuriha egwithio go thutha mutheri agikorwo ni akiona nyumba nyumba ni wega muno na ndero Kandara ndikoragwo ithaka muno town ti ni nguru muno ni renda gwikirwo thio mweru ni kwaragio guo ni na hendu kwiragwo heka msemo keragwo andu maugaga ati ucongihite kana uthukite ta Kandara na thutha ni njugite guo no kwaria andu makoragwo makiaria wa mbere haria Kandara iri ikirima iguru ndiuka ni Kandara wega ikirima iguru na hari barabara ikoragwo igerete hau gatagati no tikuga ati mutongoria engineer Mwaura kwi undu atangika nigetha uthaka ucio woneke. Taru ni ndicire gihoro wa gwikira matawa ku na uria tungihota guthondeka gukorwo gwi guthaka tuthondeke thoko njega twina thoko nene muno Kandara nene ni koragwo na andu aingi uria tungimithondeke korwo i njega. Thank you muno mathamito ni mathira ni wega muno ndu agitikira guka na kwaranĩria ni engineer Mwaura ni ndacokia ngatho na nie ni ndera na ndahoya andu a Kandara manyitirire muthenya wa Juma o aria oguo ndirauga namba 7 maitho 4 tik 18 riu nigetha ngie na federal ya UDA nigetha githiro ni mweri 5 Januari riu kiria kinene kia by election thio tugukwendera uhotani mwena aria ngethe muracindana andu agandara mudura magaturehera no tukareha turia ciuria asante ucio mnake tagwo engineer Mwaura na tukwaragia maundu megi uhoro wa miako no akigwa ni umwe wa aria marakenda kuria kana kwaranĩria na muikari wa Kandara hano tugutire tufaraiti muthenya wa umuthi ritara kone njoroga wa githi ndacokere na mohoro maitu maitha rire thaa 3 Kamau ndikanere tigera ruhuho haria barabara-ini ya Kiambu Road niyo barabara yo ngamihũthĩra rĩngĩ mĩtĩ yo yeheri nĩ ndigũikithie barabara ĩ jamu icoke ruhuo nĩ ruo rũrũ mĩtĩ ĩrahurutana ĩkahutia thĩ we hau rungu ĩkatarĩ ũgwati nĩ reke njoke super highway no andũ a Kiambu Road we na Joani no tũke mũkũnjethana sawa Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging